Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni haha mitambo-ini ya metha na ngehoka no urathie na mbere wega. Karibu sana na thengio ni gutucagura na thengio muno ni guthie na mbere na guturumirira. Have you subscribed to our channel metha ya Kagoni? Ngwiraga it is so easy, urabatara tu okwa kuhihinya ka button kau kandikitwo subscribe nigetha tuhinge mwaka in style. Tungihinga mwaka tukinyitie 400 that can be very good. So wewe roragira ni juni we roragira no maybe nduri watwika conscious go subscribe, please itikira go subscribe. Muthenya wa umuthi ndina muiritu munini muno, she's barely 30, she's in her late 20s, no anakorwo kihiko-ini kwa ihinda ria miaka 8 na aranjira atiriri ndangitara kanitha iria athiite akigeria kuhoera kihiko giake kirugame. Na diwe, but I really want to hear this story. Tondu twirawo gutire kindu mahoya matanlokaga. Could it be she was praying the wrong way or the wrong thing, or what was happening? Rucio ni ruo rugano ruria turi na ruo muthenya wa umuthi haha metha-ini tabarira-ini itu ya why are you single. Tukunyita ugeni Harriet Wakio. No mbere ya ndimunyitite ugeni, we had a very beautiful moment kuria mwena wa Dubai tusherete na our wazazi over 40 kuria mwena wa Dubai. It was such a magical experience. Turashera kundu gutiganite, nitwasherire thiini wa icera riria tugaga the Dubai city tour. Oh, we went to the Miracle Garden. It was so beautiful. Nitwathire kwionera the desert safari, the thrill diaciragia ciari acio no makenio ni thrill iyo ya desert safari. It was magical, it was lovely. Oroho nitwathire gucera kana kurira irio Mary ne thiini wa kira twitaga dinner in a yacht, and of course they had a whole day ya gwika shopping ciao, and they were so happy. The experience was magical. Twina Bountiful Safaris na mwiroreri ungienda gukorwo treat your mom, your dad, your sister, your brother, or even yourself 40s and above, this moment is for you. From 12th to 17th December to in a departure tureta the Jamuhuri edition ya thiko ithathatu na motuku matano, 5 days 6 days and 5 nights in Dubai. Package ino irambiriria from 185,000 per person sharing, and for a single traveler is 225. Besha ici cikurugamirire your flight, your return flight ticket, Emirates for that matter, hotel accommodation then wa mukawa 5-star hotel, ne kurugamirire airport transfers, na transfers icio cia guthie excursions icio citiganite, ni kurugamirire your breakfast, ni kurugamirire the dirham fee, kindu kiria utarugamiriro handu hau ni kurugamirire excursions iria urona ciandikitwo hau poster-ini. Kindu kiria utarugamiriro is just your visa fee, tondu kuria andu marauma mabururi matarabatara visa na angi marauma mabururi marabatara visa. You can come from all the way from the US, from the UK, from Australia, from wherever you are. We can make arrangements agikorwo nduri Kenya tucemanie Dubai on 12th to 17th of December. Ni undu wa uhoro makiria ri ukuhura na beo ya Bountiful iri house screen-ini yaku. Na turio hau mwiroreri ndirathi na mbere na gukuririkania ndugetikire kia giaku giikare idle. No, especially now kuturi na very tough economic times, itikira kia giaku na giconvert gikuheage mbeca. Promito to nyumba cia guikara makaga ni makaga nginyagia commercial houses, apartments, iria twitaga bed sitters, kindu kingi kurehera mbeca. They are doing it na the rules remain the same. Uka raise 30% na magaku finance 70%. Na icio ingi wa mbeca icio wa finance ori ukariha kuringana na ihinda riria mukuiguithaniria. And remember still ihinda ritu ria guthie na mbere na kwendia shares cia Promito no rirathie na mbere up to December. Would you want to be a shareholder wa Promito? It is very easy. Urabatara kuhura na beno gwandikire 0729506506 uhure thimu yo uge ni urenda gutwika a member wa Promito, a shareholder ya Promito. The least shares you can buy
buy is 5 shares na o share ne ngiri 20. Koguo that means the least amount you can buy ne shiringi ngiri igana rimwe for 5 shares. Urireagira annual dividends. Then of course when Promito becomes a bank, there are plans to have it listed in the Nairobi Stock Exchange. So that means shares yaku nĩ cigatuĩka split, ugekora wina share nyingi makiria moria wagurite, and of course more money for you. This is a long term investment na itakusaidia sana mwiroreri. So mwiroreri ni undu wohoro makiria ndakuhe namba 0729 506 na mbere ya nyitite Harriet ugenire no wende guthondekwo njuĩrĩ ta ici ndinacio cietagwo sister locks. I'm very sure no wonete, especially if you're 40s and above. I think this is the style era adopt ni atumia ingi muno. It's a revolution nowadays. Ati atumia ni metikirite their black hair na makamenya uria meku manage na sister locks is one of the very best hairs styling ugihuthira kumanage your African natural hair. Njuĩrĩ no gutire handu tangithi nayo, utiri undu tangimiset, no withambe any day, anytime, no swim, no ona wathie gym sweat, you'll just come withambe kuma kiongo nginya giathi. Titoria twekagira pamu ati ona kuhutio ni mai ni thina, no wetereire riri ugathie salon. Njuĩrĩ no umithambie, you can treat it, you can style it however you want, na gutire kindu tangika na njuĩrĩ no. Njuĩrĩ no ndigakugia wokira, no ndurabatara ona gicanuri, no guhitukia ciara ciaku uguo na njuĩrĩ yaku ni yatuĩka ni yacanuka. You can style it however you want. It is very easy to manage. Number 1, it saves you money tondu ni yakunyihiria your trips to the salon, and number 2, igakuhotithio ugie na ndurahuthira mathaa maingi salon tondu just retire urithiaga after 2 to 3 months kuringana na njuĩrĩ yaku uria ikuraga na ihenya. So mwiroreri, this is the hair to adopt. Please join this revolution. Wikire sister locks, kuria gimekiraga micro locks depending on the sizes. Na njuĩrĩ nori, I want to send you to the best loctician. Ugikorwo ni uracera Kenya, or if you're based in Kenya, uguthie haria Milele Salon. They are in Odyssey Plaza, kuria Mukoma Road South B. Odyssey Plaza, Mukoma Road South B, na namba yao ni gwandikire hau screen-ine nigetha ungituika lost, you just call them. Oho ne magukwenderia pure castor oil that you can use on your hair, on your face, on your body, on your stretch marks, on your miatuka maguru, on your knees, ni undu andu aria mari na joint pains kana arthritis. There's so much you can do with castor oil, and it's pure cold pressed oil. Ni undu wohoro makiria ri ni ngusuggestire video cigana na haha tukirikiriria. You can watch more on sister locks and you can watch more on castor oil. Riu ri njitikiria nyite ugeni kairitu gatucereire gathaka muno guku getagwo Harriet wakio. Karibu sana Harriet. Asante. Yani mundu no ate mari safi uguo. Mateago. Magateo niki. Ni maundu. Karibu sana Harriet. Thank you. Ujerire umete kukwanyu. Temo Kirinyaga. Tuni Kirinyaga dia. Farisho. Koguo waragia Gikirinyaga. Pio. Aria kio. Nikio tukwenda. Kiu nikio nie nyendaga. Kono hote kugia na ka accent kau. Kanini. Nikio ingiaragia. Wendo cere kuu. Kuu ni kwe uriciarirwo no karererwo. Karererwo. Kathomera kuo. Tana bia guka kuri andu moka ukiruta wira guko Nairobi. Mugaciarwo muri igana? Ndaciaritwo ndi wiki. Na my mom no ni apasire back in 2009. 2009. Yeah. Wari na miaka igana mamu wanyu akitwo? Around 11 years. 11 years. Papa wanyu ariho kana your mom was a one parent family? One parent family.
teretwo ni shosho witũ na guka witũ na unfortunately guka witũ apasire 2014 shosho witũ agipass 20 guka witũ apasire 2013 na ke shosho witũ 2014 walifuatana rĩu ngetigwo ndĩ wiki rĩu watigwo wĩna mĩaka igana wĩ wika rĩu wĩ mwana ũrĩa tuga mwana wa ngoriai ti wa ndigwa ni wa ngoriai rĩu around 16 17 yeah no arĩkirie gũthoma unfortunately hau niho shosho witũ ahurũka hau niho harĩ mwisho wakwa ndi form 3 yeah shosho wanyu akua wathire ona mbere gũikara kũu kana gwathire atĩa asa ndikarire kũu ni ũndũ wa some few circumstances ni ndokire Nairobi in fact on my aunts and my uncles they didn't know kuria ndathire ni kũra wora rĩu tondũ rĩu ndĩrakĩona atĩrĩrĩ sina choice gũtirĩ mũndũ hau yani una feel apana nuona ũrĩa ũrarĩ nake close ndakĩrĩ ho nawe ni ndokire Nairobi kĩndũ kĩa mbere ndambire ngĩkoma street inĩ for almost 4 days woka Nairobi atĩa fare waruta ku fare ndabanga izire o kũu kũrĩ andũ ũguo meza ni save na so mbili meza ni pea 100 nĩ Nairobi tene gũtia kĩrĩ na goro gũka rĩu niĩ ndokire Nairobi na ndiakĩrĩ na gwa gũthiĩ waingĩra ngari ndoka we farisho wauga ndathi Nairobi Nairobi ũĩ ti Nairobi njũĩ Nairobi ũiguaga okay tene hanini my mom apasio ũguo ndagĩthire kwa mayani ko Kayole ngĩcokera class 8 tondũ ndiagĩperformete wega juu ya ile trauma koguo Nairobi ile ndo yarĩ yako ya Kayole na mimi sitaki kwenda huko juu ya some tu story twingine hapo tu rĩu me the only thing I did niĩ ndaire tigiti ngĩoya magũrũ niĩ ngĩũka ni gũkua tukuo kana woko theri ndiakuire nguo woka ũguo rũgamĩte woka wathiku tell me what is going on in your mind hĩndĩ wĩna mĩaka 17 18 nĩguo rauga woka Nairobi wahaimba ngari farisho wauga wathi Nairobi kũ niĩ ngĩũka Nairobi kĩndũ kĩa mbere ndokaga nduĩke house manager no ndoka Nairobi sasa unajua sitaki kwenda kwa niko yangu na sina mtu mwingine yako Nairobi ndambire ngĩkoma street inĩ for 4 days tondũ nĩ gũtiko ngũgĩthiĩ unfortunately a friend of mine akĩnyona akĩnjũria atĩrĩrĩ hari tingũria atĩrĩrĩ unafanya nini kwa street na wewe ni mchafu ona by the way ona my aunt gwĩciria mekũigwo mũthĩ ndakomire street inĩ tondũ matiamenyaga thikũ inya muthenya ũrĩa walandire Nairobi wakomire bara wakomire kũ nĩ ũririkanaga ukorora ukamba hata siwezi kuna uko mudhuru na uko natembea tu for 4 days rĩu harĩa ndonekeire nĩ harĩa akaisbest yakwa nyoneire hau is a gentleman akĩnjũria hari tinikiwi na gĩkou kwani WhatsApp ngĩmwĩra nĩ ndĩraumire mũciĩ nĩũndũ wa maũndũ matigane mistake kuka home tondũ rĩu nĩwona rĩu cucu witũ ndakĩrĩ kuo guka witũ ndarĩ kuo mami witũ ndarĩ yani am lonely akĩnjĩra rĩu ũrĩa ũgwĩka rĩ ngũgũtwara handũ thi wĩthambe arabu nĩ gũkuonia mũtumia ũrĩa ũrĩikaraga nake ngĩmwĩra akĩndwara ngĩthamba ngĩcenjia nguo na akĩhũrĩra mũtumia ũcio na ngĩtwarwo Kahawa West no let me tell you Kagoni mũtumia ũcio yes nĩ anjoire wega no aya mendagia rĩera metagwo wash kana metagwo con women koguo niĩ mũtumia ũcio advantage ĩrĩa akĩonaga nĩ akĩonaga kairĩtu nĩ ndakĩrĩo kanini bado niĩ kũhumba wega tũgathiĩ rĩngĩ hoteli ici nene obvious a man will approach you twathi hoteli ici nene rĩngĩ jamani kũpena hapa njĩre mimi nafanya biashara fulani ngamwĩra ona my auntie arutaga wĩra ũcio rĩu kon woman ũrĩa ndakĩrĩ my auntie rĩu tũtigũkiuga nĩ my auntie rĩngĩ akamwĩra nĩ ndĩrendia rori ama akatwara he rori na nĩ rori hatarĩ niĩ ngĩona haha rĩ haha nili risk
tondu kuu ni ku risk tondu twaingatithagio ni borithi DCI wanawafuata we ndio unatumika ndi munini sina ID ndire ginya gibande we utumirwo kendie rori hatari nie ni takio ririkanaga mwendirie na hatiari rori ntwendirie rori no jameo yagurire rori tinie hakuni approach niyo walimu approach wao no ni tugithie nao ndegukienda wendeke hau wone gikanda understanding gioke nigetho kingirie box riu muthenya umwe magithie mugithi wa Ndemethio kejuria ate ni guthie mugithi ngimwira nie ndirathi mugithi nitaenda tu shughuli zangu akinengera mbia we na ngithie kwa kirafu kiari haria embassy and I took a lot of alcohol ndanyuire muno ni stress ndirari gwatirire life wino ri niriko ndoma guko yes street ni yes ndirakoma handu no muturire uyu wa kuingatithagio ni borithi ni mura easy risasi zinawafuata nona riu kiu ni gikuo ndanyuire njohi nyingi muno aya jamaa yani noticire igiuka igiikara hakuhi na uranywa we wika niko peke yangu sitaki story mingi akejuria wewe unakaa msichana mdogo hivi mbona unakunywa hii pombe na umekunywa pombe mingi sana ona dialirie ndabirio kulira akejera atirire mimi talipa hii bill na uhe namba yaku tutudimwe sitia kiriria cia go flip ngimuhe thimu agikira namba ya flash akejera ndenda gukuinukia ndungikara kirafu we mwana muno we inaonekana we ni msichana mdogo sana akindwara Kahawa West kinyingiria ngari akindwara Kahawa West o kuria wikaraga o kwa mutumia ucio haya twikara Kahawa West the following day akihurira thimu around kitu saa 5 kijuria Harriet miamka kijira uke town ni ngigithie town kikimwerethera ga story gakwa uria ndiraikara what is happening ngimwira nie ndireigwa ndi comfortable tondu namenya ginya atumia uria ari uracera no ni atumia nene ni wakubwa sana akijira riu urenda nguteithia atia akijuria no wende kuika any course ngimwira gani ngimwira beauty akijira are you serious about it ngimwira akijira ni sawa we goka rucio tukona maundu macio ndaiguire ta ndaigua ni kama sijasikia vizuri on Monday akihurira akejira ngwirire uke tusemanie town in fact ari mubaruia akejira uke tusemanie town tugesemania town akejira githe ndrogira uria ndakosi ya beauty tugithi tugetha thukuru tukiona Vera Beauty College akimireha na akigura products riu hari toniriri it was friends for benefit no ginya urihe yeah in kind yeah akietha nyumba ngikiuga hai through tondu ndigikire na gwa guikara ri njiki atia so ni agukomborera ginya nyumba Jamhuri ku Jamhuri 1 bedroom akigomborera nyumba tondu aikaraga Kasarani na riria ndathire Kasarani ri kumbe ari na baby mama akajua hakuhe hurwo ni baby mama igiarutirwo maitho atiriri Kasarani guku aikaraga ri maikaraga na mutumia uyu kana aciarithitie ri mutumia kando na kenja me kando riu nie ndirakimenya nie njikirite muziki no nyumba ndirathambia kuku kwa mzae ndagitwara thukuru we hindi no rathi Kasarani already we muingirie thukuru ni nitaingia kama next week so hii weeks ni ya kujiprepare sasa na riu no akirwo ndingiguthomithia bure no nginya riu ugigicokia ngatho nake anjirire wega nie ndukanyende na ndukanjiarire mwana nie ndikwenda mwana nie ndirenda nguthomithie uthome warikia course ya kutura no we no nginya ugikirihe tondu wega ukirihagwo na wega urihagwo na wega
Ugithie Kasarani. Ngithie Kasarani. Baby mama agĩũka Ngai. Ndakwĩra nguo ciakwa cianyugutagĩrwo balcony-inĩ. Ciothe nĩ baby mama. Rĩu nake tondũ njama ĩno nĩ yendete kũndeithia piũrĩ. Alinifaitia sana. Na tũgĩthama tũgĩthiĩ Jamhuri rĩu. Mwathiĩ nake? Twathiĩ nake. Twathiĩ Jamhuri, akĩtha nyũmba Jamhuri, ona in fact twethire nake Jamu. Yakinya hingo ya gũthiĩ thukuru tukanunua vitu mimi nikaripoti shule. Koguo ndĩrauma Jamhuri ngathiĩ taũni thukuru. Ũguo na nowe arakũhe fare? Yeah, aheaga kila kĩndũ, food, fare, rent nĩ ararĩha gũtirĩ ũndũ atekaga. He's a good man, I say thank you. Niĩ ngĩkĩrĩkia akĩnjĩra rĩrĩa ndarĩkirie anjĩria atĩ rĩu rĩ no aririkana hingo ya mbere ndakwĩrire niĩ ndũkananyende ndukananjiarire ithe twarĩkia thukuru ndakwethera nginya wĩra jipange sasa tumemalizana harĩa njetheire rĩu kulikuwa na opportunity ingine Mombasa ngĩrwo thiĩ Mombasa ngĩbĩrĩrĩka nginya kũ Mombasa rĩu hĩndĩ no ũrabĩrĩrĩka Mombasa rĩ nĩ ũmwendete hihi kana nĩ wambĩtie kũmũfeel kana obvious obvious mutumia obvious no nginya ũgĩe feelings tũtũ no rĩu waririkana ũrĩa rirwo muse nipende kamba ũkagũagũa hanini rĩu niĩ ndathiĩ Mombasa kũu nĩkuo ndahĩngĩcĩirwo nĩ love tondũ gwathire wathi Mombasa wĩna mĩaka igana ndarĩ nĩ ndakinya 18 rĩu wĩna kĩbandĩ wathi Mombasa. Ndathi Mombasa. So mwanake ũyũ rĩ mwanake ũyũ agĩgũtwara Vera no kĩmũrĩhaga friends with benefits rĩ hĩndĩ ĩyo wĩna kĩbandĩ? Ndiakoretwo ndoire after 2 months. Ndacokire mũciĩ na ngĩoya gĩbandĩ. Tondũ nĩ college no nginya wĩingĩre na gĩbandĩ. Rĩu ndaingĩrire na ka waiting ngĩetagĩrĩra gĩbandĩ kiume rĩu. Warĩkia wathiĩ Mombasa? Ndathi Mombasa. Niĩ ndĩ Mombasa rĩ rĩu ndiakĩambia wĩra ndiragĩikara kũrĩa majaũni kũrĩa gwakina Pastor Ezekiel. Niĩ ndaiguire no athiaga kũrathĩrwo nyota nĩ kũria nĩkuo athomaga nĩkuo ndathomaga kau niĩ ndaiguire VP sister ngĩigua ndatukanĩrwo wĩ kanitha-inĩ nyumĩte wĩra hwaĩ-inĩ wĩre VP sister ngĩamba ngĩthikĩrĩria nĩgetha ndikerũme rũrĩmĩ rĩ njokie na accent ĩyo ya kũu kwao rĩ abatiga nĩ ũratũtwara ihenya slowly madam nĩ tũra-understand wĩ Gen-Z peleke polepole wathi Mombasa rĩ wambĩrĩirie kũruta wĩra wake? Beauty tu. Beauty. Juu nilitumwa mahali specific. Na ni wekomborera nyumba? Koguo ni urahota kwijikimu mahitaji yako? Rĩu ngiumĩra wĩra nĩrĩo ndaiguire VP sister. Ngĩigua kĩthweri kĩu nĩ kĩega. Ngĩamba ngĩkira ndikerũme rũrĩmĩ ngĩmwĩra poa ngĩhĩtũka. Mũthenya wa kerĩ sister vipi mbona wakimbia? Niĩ ngĩthi kũrora ũguo rĩ mũndũ wĩna kanjũ na nderu rĩ ngiuga haha ena kanjũ ĩrĩa ya Gĩithĩramu na mandevu na arameka ũũ aya ena mandevu na nĩ mahake rangi ti mahake no maranyitwo ena kobia ndarĩ no ena kanjũ ngĩkena mũno na iratũ cia open ndirĩ ndona ũguo niĩ menyerete thuti tondũ fadisho gũtirĩ open ngĩmaka kijana vipi mbona wakimbia mimi niko sawa kitu hata ndĩrathiĩ akijaribu kidogo nipe namba yako tiarĩ ndege nĩ gĩthweri kĩu gĩthweri nĩkĩo gĩakũmbire rĩrĩa kĩumĩte wega na kanjũ ũgĩkenera ngĩona na buibui njĩkĩrĩte abotige nĩ ũrateng'era nĩ waneanire namba? Ndaneanire namba wĩtĩtwo ũguo na gĩthweri ngĩmũne namba tũgĩchat tũchatĩte ũguo rĩ obvious tutigũkĩndĩtio na wiki ya kerĩ nĩ mwambia kwĩrana na kupenda? Nĩ kwanza ũtukũ ũcio ndetirwo love ngĩmaka
Hey, waheana thimu. Utuku ni wahurirwo. Akijira mama tunaweza kuchat kidogo. Kibwira ni sawa. Akeni chat. Ni ndeto ati lala vizuri love. Ndeto babe. Ndakenai. Ndoigwite yundu ta icio. Ni ndigwite yundu ta icio. Wacigwira hau. Yona ntondu ndoire ndirasigwa. Ndaisi andu metagwo ndirĩ ndaigua. Ngatumirwo nginya ka voice note. Kandikitu kakerwo. Ulale poa mama. Tujaonana kesho. Na miaka ni 18. Niye nikaona uhiki. Uhiki nakuja ndio hii. Niye in 2 weeks ndahikite. Wetiga jokes. Ni mwanake uria wagutumire Mombatha ri wathi Mombatha ni aninire communication mutiaririe ringi twaririe afterwards gite kana baadaye sasa baadaye kabisa nie ndiakiritoha tu kuma gutumirwo kuma kwirwo sister werirweta VP sister kuma kwirwo VP sister na kuhika ri cianinire 2 weeks 2 weeks nie ndahikina na 2 weeks move in wake ndirakionio wendo ni wamenya ni mundu ni etagwo atia kwao ni ku kana ni ndamenya ritwa ri ni anjira ri na njira kwao ni na kuria kwa Metha kuria western lakini ameishi Mombasa for long nakwambia do you accent no adirikania ni ndirathi Mombatha on 6th to 9th tuna mundu wetagwo Jane Dwiga superwoman riu ri gwacaka cinio nie ngiritoha nie kuritoha ri tono wathi kuria watanaha riu kwaritoha ri akakani kama na jump ball giruta wira uguo gatanoneka ngigicoka gicagi makinyona riu all that time matiamenyaga kuri andi ndirahurira mundu thimu na gutiri mundu ndirera kuri andi ngicoka ngithi kwa mayant ngedete muno ikaraga Mwea ndathie kuu ngamumenama riu wina nda ni wacoka gicagi toni mohetania kane guthi gucera ria ke jampo ihuni ria jampo ni oh my god ria jampo na waikio ja riu ngugika atia ngicoka gicagi at 18 ndacoka gicagi ngikara kwa mayanti kidogo ngicepa ngithi kwa shushu witu riu my matrimonial home ngikara kuu na mutumia wa mayan because she's a very good woman tugikara kuu nie ngiheo mwana riu nukuroraga nugutwara thibitari mutumia wa mayan ko alikuwa ananitake care she's a very good woman ni andoraga nie ngiheo mwana assalamu alaikum uria wakwa ri akihurira thimu we farisho kana riu kena mweri akijira mama pole nakwambia huyo ni shetani alikuwa anataka kututenganisha nie madaiguo guo ri we warugirwo ihure na mieri igana mieri 3 niguo acokire Mwea riu thutha wa kugia mwana na mweri niguo akuhurira all this time ndari akuhurira menye wathire nako riu ri nie ndaigua ni saitani ri nie no kana ndoire bathi Genesis nginya Mombatha ngicoka majauni ni wera you aunt ni wathi ndamwirire nie ndathie ndaumagara riu ngigikara gwa kina ndoa ngirera kana gako na ngicoka wira o haria ndathire ri ngithi hau next wira-ini ngiona wira na ngithi na mbere na wira wa beauty to ndirakirera kana ndigikiri gwa kina ndoa muthuri ari na wira mwega we arutaga na Coca-Cola na ari sales person obviously niwe me marupu niona muthuri angierutaga mago wake ri na ndiraheo mbia ri nie ndionaga tari big deal na bado nafanya job haya muthenya umwe ri magikandire makimenyeka riu ni gwethwo ni borithi ni gutigwo na andu ni moye niwe mutumia ngero uthie woye ngari ugure Mtwapa wagora Mtwapa ri turathi gicagi ni gwathuka
ngimuria musara wakwa akinjira ndutigane na musara ni tuguthi ni ngukwirira mbere uria gwathie na mbere ni ngitwarwo Western Kagoni kuma Majawon nginya Western we ni ndakinya kuwe ciana ikamakari umenya ndakate ka blonde ka brownish uguo na alafu ndi mweru chua hana riua hana riua ndakwira nginya sifoni yokaga aiguite uria ni kwahikio muthungu kwa ng'ania salamu alaykum akona mzungu na ndiakoretwo ndekira buya ndekira go kawaida tondu ndiagicirimikite that time ni muithiramu mwanake uyu niwe muoyana niwe mwahikania twahikania riu ri ciana ciokaga ikahatira nyumba ngiri muthungu riu kuria watwarwo kwa mamu wao ndari aciari riu ni kwao riu ena nyumba yake riu muthungu ri akihatirwo nyumba ndathie ngarorwo reke ngwire Kagoni muthungu akinina mieri iyo ari mugunda of course ukarime ona ndiatamburikanaga nie ndarimire murarima kihindi iyo mbembe na mboco na mboga mito murenda ni njui uri ihatagwo nie reke ngwire maica mambia guchapira hau kuria gicagi tamaka twi gicagi na ntwararaga na ng'aragu wari gicagi giaku Vihiga Kagoni ni ndacungaga cai nganika majani ngahuthira rucio. What do you mean? Yes. Tondu muthuri uyu riu muora Mobatha mwathi kuria ndacokire ukanona wira ringi. Ona vibarua ndeguthie. Ona ndio kani athiaga ni kwa kwenda. Riu ni ndathia vibarua guthandurira andu mbembe. Muthungu. Riu uthungu thirire. Deku ndiage ona riu reke ngucokie thutha. Riu twakinya kuu gicagire ni ndacirimithirio. Na ngiheo ritwa ria Githiramu. Na ngiheo buibui ya muiru wakwa njikire. Ugitwo u Zuena na kabadilika. Ugitwo Zuena. Ni ndetirwo Zuena. We riu ni ndikire muithiramu riu ngiambia riu gwikira riu ari tao. Family yao ni ya Ithiramu yote. Yote. Kagoni maica ni maritohire muno tuigicagi no ndomeririe muthuri ucio tondu ni ndari na bata na kihiko sana ndari na bata na kihiko piu. Riu ni mwana wa miaka igana uraria cia kihiko hindi 1920 riu 1920 hau ndiruga riu reke hike acha nikae kwa kina ndoa kiruta ibarua ndaruta giki ndaheo magana meri hingo kwari na tusaladi twa 10 kagura twa 10 kindu twa 40 kamenya icio ni thuku 8 tondu ga 10 ukagayania maita maya meri na tuskari kuota bebe tondu twa bebe ithwe tutiagikorete bebe yani tutiahandite bebe ikagethwo ri aria magethete mbere itu magatuhe bebe koguo bebe ni waheo uthio theithie mutu nie ngienda mwanake ndagakione ta gumuonie matharau ni undu wa thina in fact ndendete mundu ucio fiu ile ya kabisa nie ndirikanaga no ni njigua kurira ngimuinira tukomete na ng'aragu ndamuinagira fiu tukamuinira ni karwimbo mwitoro ni nako na theini mutinaria kindu tutinaria riu kana uria ndekaga ri kana ri ndatwaraga kwa anko yake ngetua ni story turaria ndona irio ta irathie kuhia ri nie ngacomo ugacomo tukikome na ng'aragu na muthuri ugatiga kana karie kana ni gakuheo irio kuheo irio riu tondu nie ndirenda gukiria na muthuri ni egukoma na ng'aragu kwaga hakiri ri niona nie ngathie tukakoma na ng'ara na muthuri riu mwitoro ukamuinira turwimbo ndamuinagira karia kautire brown kaugaga atia mwathani ainaga wamuinagira kariku ndamuinagira atiriri ati saitani we
ndamuinagira tunapendeza pamoja. Baby, woi kai. Tuliumbwa tuwe pamoja daily. Kai naye. Hati manawe ni kivuli changu we. Kumbe ni giza si kivuli. 20 years. 20 years. Oh no. Wa muinira we ni agukuinira kana kone mwende. Niye ndagenyinira. No kunyona kanya na sante tulale. Na twena ngaragu. Minyo iraruga mo. Uguo. Bora kana ni kari. Ni karia. He ni ngiona maica ni mumire muno. Ngirima mboga. Nona tutumia twa thoko ria tuikaraga twaretereini ugu tukiendia mboga. Niona ni ndaikaraga hau thoko-ini ngendia mboga iria nimite. Ndiciohete into bunches. Na tondu ngutinda hau muthenya mugima ri ngendia mboga ri. Ni ukwendia? Ure cirendia mbia cigana? Magare mere ma finje. Nimo ndatinda hau. Njigetha njike budget. Uthi ugure gasukari kuota. Na tumaguta twa ikumi. Tubangite raini u. We. Riu hagikinya handu ngihua ta ndirarwara malaria. Boti horo wa kurwara malaria. Boti horo tugukohoro wa malaria. Atiriri. Hindi no rathi kurima ri. Ni aguka kurima nawe. Kana ukumutiga mucii. Where was he? Hindi no rastra guthi kwendia tufugari. We rastra gunaki. Ni ati areka. Kuhoya. Kwa msikiti. Ameenda msikiti kuomba. Ni leo tuikaragirio uguo na mathina uguo kwanika majani, kuruga kunda itari maguta, ugaciekera firifiri nigetha igie taste. Riu ndacihura kirui. Kirui kiu thubu ucio ri ngekirira mwana na ngima akaria. Na ithu tukaria kunda icio tutakarangite. Riu ngekira firifiri at least nari kigie taste. Ikigie taste. So ndiri maguta. Tondu ndiri maguta. Sube naguo. Sube no kwa majirani ni maingi. Ndahoya guku kamwe. Rucio guku. Ni na ni guikaranga. Ni umenyere ruga ya kuria. Hinda menyaga. No menya nyama riu reke ngwire Kagoni. Nyama ni ndamionagira gicicio-ini. Haria ndabahatikagira kuria nyama. Kwina mathiko. Wathie mathiko. Ni reke ngwire ndaigua tutarama. No ni kuria Western andu magithikwo marutagwo Thursday. Magathikwo Saturday. Ingĩiguire tutarama. Kwi mutumia wa nko yake ndendete muno ndamuragia mathi. Iyo matanga iko wapi? Akanjira ikoire ngambo. Kamwira tutaenda. Niguo ri. Nigetha ngarie nyama. Na nguku. Tondu no ucioneire kuu. No ndicioneire kuu. Mathiko-ini. We. Ni reke ngwire Kagoni. Riu ndikarangite oguo tu Western ngĩigua ta ndarwara. Malaria. Ngiuga atĩrĩ ama hii ni maji ya huku inafanya nikagonjeka. Ningĩthie thibitari. Ngĩtarĩria ndagĩtarĩ. Akĩnjĩra acha tukupime mimba. Kamuria ate mimba niko na hii ya miezi ngapi? 3. Akĩnjĩra acha tukupime mimba. Niĩ Kagoni tondu nderirwo ndĩna ihu. Ndoririe ndagĩtarĩ nĩ yao. Tamuririe nani? Akĩnjĩra we no yo ngĩtwĩra ndĩrĩ yao. Tutiũĩ. Ngai. Pressure yake heimba. Na mwana uri ungĩduhota kuhe gĩa kuria. Na hena ũngĩ rĩu watuĩka aroka. Ni pressure yake heimba. Niĩ ndathire Mbare hospital kuongererwo maĩ. Ngĩkagĩrwo ndawa cia pressure ĩgwe. Tondu nĩ makire nginya muthuri onake ti mukenu. Mwathi na muthuri. Riu niĩ ndakĩgwa thibitari nĩ kũmaka. Nĩ ihu. Ndegũgĩtwo. Ndigũgĩtwarwo Mbare hospital. Riu kuu ndekirwo maĩ riu na ndawa cia pressure narĩ kĩgwagwo njĩtĩkĩre ũguo kũhana. Maumĩrĩra. Nĩ ndegũgĩkena. Ndakenire in fact. Ona gũtirĩ mũndũ wakenire. Ngiuga hi through. Kwani iko nini. Ndacoka ngĩra Ngai riu niĩ Mwathani haha hakinya. Ndakũhoya uhe muthuri ũyũ wĩra. Umuhe wĩra tu. Nigetha hote kũrera ciana irĩkũ ici. Ngĩtigithia gaka kangĩ nyondo tondu kari almost 1.5 hau ũguo. Nigetha gatigakĩrware. Kagoni Ngai nĩaiguire mahoya makwa.
ndirikana muthenya ucio twarugite ngima na kunde iria cia gutherukia akihurirwo thimu akirwo oke Nairobi rucio wira ni woneka gathe gakwa akibanga mirigo rucio ndari na 50 ngikanengera 50 na riu tondu rimwe maica ni momite hena my best aunt last born ya my mom ndamwiraga guku ri uria kuhana na ndukanere mundu ni kumani koguo ni anjikagia kanyamu kanini rimwe nako ni anyitirira muno riu tondu muthuri akihurira my aunt ucio the last born akimwira ni bamenya riu harieti ni muritu na nie ndetirwo wira no kaikarage kuu gwaku akimwira nie tondu ndikire kuu ri tondu nake akihikite na kuu ri akimwira ndikuraihu na kiathie gwa sister yakwa Mwea akimwira no ni ngamutumira fea ndona ni ngitigwo Western gathega gioka Nairobi oka Nairobi ri after 2 days ndagethaga mboco ndatindire ngigetha mboco gicoka gicianika cio mari ngihura mboco na ngithondeka mucereka ni mutu munyamu uria wikiragwo mboga-ini itendere ngithondeka mucereka riu tondu kwa gutiari thitima ri ndatwarite thimu muthigiti-ini nie ngithi kuhingurira thimu uguo ri confirmed money na 500 M-Pesa itari ndona kuma kwa my aunt nie Kagoni ndiethambire nie ndigukuhenia ni gukena ona gitaiti kiria ndatindire nakio kina micege mugunda ri nie no kindera ndenyuire iguru ukiingira ngari na mwana wakwa muthie kumwea ngire mukenu reke ngwire Kagoni he fulana ndari ndumeirwo ni mutumia ucio wa mayani ko yari ya yellow na white no ciahanaine ciothe tondu huraga nguo na mai ma ruwi na rimwe gutire thabuni ni guikia mai-ini ugacoka ugatikio hau ihia-ini ukanika nie ngithie ngioya nduthi muthenya ucio ndanyuire yogati ndakenire ngioya nduthi nginya handu hetagwo Gambo ngioya ngari nginya Nairobi munyaka kwari utigu gutire mundu wanyonaga na Nigeria giakwa kibagi kina nguo cia mwana na ciakwa na mboco iria ugethire riu mande haria hokire thina ni gwakia andu mandoraga ngari-ini ngithie Mwea riu wi kiroko wina kibuibui ndari na kindera kingi kiari kia blue ndahetwo hingo ya Ramadhan na gitambaya ndohete uguo na silipa cia mau cia meri nie ngeinuka ngikinya Mwea nie haria ndaingiriire nyumba uguo my aunt ni kugegagegire ona ndahotire kwaria akurora mena muthuri wake makigega na matiaririe na best ya my mom ari hau nie ngeingira ngithamba agiciria ni ngwikira wegega ri nginyua kindera kingi ngiuma kijurire kenguri atiriri kurari kai kurari na thina muingi atia mutiariaga no ni nderite last born ya my mom ndakana uge kuri ati tondu obviously twa communicate muno kimwira uguo kurahanaga ri no uguo kurari tuka my auntie akihiuhiria we kiambie gucokia kamwiri riu haha ri muthuri ndakiri kwene ndakiri guku Nairobi kwene mbeca iria ndatigarirwo nacio ri ngiambia kwendia matumbi guthiururukia yari hingo ya magetha Mwea ngithiururukia matumbi nie na kwaga hakiri ri faida yari ya 300 gatumira muthuri 100 icinge ngasave nona riu ngiri muritu my auntie akanjuragia ati na niki uthukite uthio kamera ni menyo na magunyo ndoi wina nda wina ni menyo na magunyo kanjira ye ndakiona ni menyo na magunyo rimwe ndathiururukia matumbi ngoka toro na matumbi makwa akanjura woka toro niki thaici muthenya andu ururie matumbi ni riuwa ni kono ndanoga rekere ya mbere hanini ri gucoka kumbe ni ka person karanyonithio guo ngendia matumbi magikorwo na ndo ingi ngiambia kuruga mucere wa mboco ngathiururukia kuu
Ngasevu ngatumira mzai tunini na ugetigeria tunini ni wendo ni malavu mawana wake muinagira ni kuria you're meant to be together titha ici asa we niwe waninire kĩhiko kĩu tondũ nĩ mwendaine mũno rĩu rĩ niĩ rĩu after some time ndakiumire kwa my aunt ngĩthiĩ gwa cũcũ witũ tũkĩambia Barisho Barisho ngĩikara kũu na mũtumia wa my aunt kwao wega ngamũrerera kana o wega no reke ngũcokia twarĩ na get together mũthenya ũmwe na sister ya mam ũyũ mũnini niwe wanyendirie ndĩ na ihu anjũririe atĩrĩrĩ kana kahana atĩa ngĩmwĩra we nĩ ũrona nĩ kega kau kangĩ kau ke hau thĩinĩ kahana atĩa my aunt ũyũ ũngĩ amakire rĩu nĩkĩo ndathire gwa cũcũ witũ nĩkĩo wathiĩ gwa cũcũ wanyu ngĩikaranga kũu gwa cũcũ we ndikĩrĩ na tũbia ngĩhũrĩra gathee ngĩkĩra rĩu ũreciria atĩ nĩ ngũgĩikara gũkũ ndĩ mũritũ no my aunt nĩ insistaga mũno njikare gwa cũcũ no niĩ ndirenda tondũ ngũgĩciarĩra mwana wa kerĩ o kũu haya niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ etha nyũmba tondũ kũrĩ arĩ o mũkuru kwa Ruben etha nyũmba ngĩmũria nyũmba cia kũu ikoragwo ihana atĩa cikoragwo na ndirica akĩnjĩra nĩ irĩ ndirica thitima nĩ cabasa niĩ ndiraerewa cabasa nĩ ndũ kumbe cabasa nĩ tũwaya tũkanyitithanio nĩgetha ũreherwo thitima nyũmba niĩ ngĩmũtũmĩra mbia ngiri ici 2 agĩetha nyũmba na akĩmĩetha angĩra my aunt rĩu niĩ nĩ ndacoka gwa ngĩrĩ mũhiku na ndĩragĩkena mũno thiagĩthiĩ kuona mũthuri ngĩmwĩra nĩ ndacoka gwakwa niĩ ndakinya Ruben rĩ rĩu wathiĩ mũkuru kwa Ruben ndathiĩ mũkuru kwa Ruben kũrĩa mũthuri akĩrĩ ndiakĩmũhe mbia cia nyũmba akĩgũra kamaturesi tondũ ona yarĩ end month akĩgũra kamaturesi tũkĩheo ga stove tukigura thaburia igire twambaga tukaruga cai tukaruga mboga baadaye cai ndugacame maguta haya na tuthani o uguo tukiambia maicari hindi riu arutaga wira wake arutaga kambuni-inĩ ĩngĩ na kũ industrial area no riu kana gaka gakwa ri my auntie nĩ ũndũ wa situation ũyũ wĩ mwe ũrĩa onire kahana ri anjirire kau ũgũthiĩ kũgĩa ri niko gaku gaka agitigwo nako gaka tigana nako ni situation ũrĩa ndahana ni riu tukiambia maica o uguo kahora gikinya hingo ya kuheo mwana Kagoni ndathire pumwani na tukutuku ngioya tukutuku nginya pumwani no ni kurwara ndarwarire mbere pressure yari iguru ndagitari akiuga animonite 1 week ngethacagwo cindano cia gutuma mwana akorwo ari machua mahuri after 1 week ngitwarwo theater na ngirutwo mwana oni ri wacera ri wakiori witagwo wacera wakio no ni muhei muthuri ki fia ya guka kunyona ithi ndarihwo iti muico itiagithira ndarakiuga ni ciathira aria maroka kunyona mandigira meriri kamune igana ria guka kunyona rucio nda kiheo kana kega we kamuhana kau ndangiarugire kamuhana copyright my aunt na my uncle wakakusanyika makindumira mbia nie ngioya ciao ngiona cia uba nona ngiri muthinje my aunt uyu we mwe nake agetha irio akindumanira na akindumira ngiri nigetha gatheka gire ku down nigetha kahote kuhiuhiria riu nyumba iria twethire hau mukuru kwa Ruben ri mas kioro ni giacokaga ikabidi tuhame ikaingira nyumba nigihe murango-ini tukithamira kundu gwitagwo Chombo dump site riu nyumba turari ha ngiri igire kioro ni kiracoka riu ate wi kuu kona kanyumba kare kama Fatima ni kega riu twathamira dump site ni turona kanyumba kau kahana takero uguo na ni 1500 tukithamira dump site eke ngucokie thutha hanini twi hau nyumba iyo ya ngiri igire muthenya umwe ri ngimwira atiriri ta ndigira thimu nigetha ndige kumweka akindigira thimu saitani akinduma messenger nie ndathire ngikora kwa boka kuu ndari kuo kwa boka ni atumite mbica kwa boka ni mutumu mbica
Atari nguo. Atumira muthuri. Agatumira muthuri. Muthuri nake agacoka agatext mamegi akamera amuonaga uguo kaigua mwiri wa baruruka. Nie Kagoni ndaiguire kironda ta kingitumuka. Tondu ni riri we muthinje. Yes. We nawe ukugiraga ki messenger. Ndiguaga thimu cia arume ni itunguru. Ndiagetigirwo riu ngani sai ni ngai wanyu. Kani saitan kani ngai wa ndumaga hau. Nyone. Kwa boka tumaguo bisa itari nguo muthuri ni acoketie nake. Eni. Akamucokeria nake atari nguo. Akimwiraga uria ni indo njega. Ni akuite gukua. Akimwiraga taruta riu biu nyone. Nyone bisa yothe. Yothe. Nie Kagoni ndaiguire kironda ta gikwambuka. Ngimuria. Ngimwira nie ndirabaiti maica makwa maternity. Na guku uratumirwo nudes. Tukirikia cira. Ndia twathamire dump site ri mweri wa mbere ari mwega. Wa kere Kagoni muthuri ambirie kwaga kunjariria. Agakira. Oka akaigirira 40 hau metha-ini. Ciringi 40. Ni mabao meri. Ngire mboga. Na twarugaga rimwe na koiro. No menye ni kijiji. Koguo ri thitima ina tondu ina andu aingi ndaigagirira gitunguru thaa 11 kirihia thaa 1. Gitunguru githeri. Na ni kuiya muraiya thitima. Ni iria cietwo iria cia sabasa. Koguo nie gitunguru ndaigagirira ngatengera reri ngagira mboga cia 310 ndikire na 40. 310 mboga. Haya nyanya cia ciringi cia ng'uri. Gitunguru gia ciringi kia ng'uri. Icio ni mbia cigana 20. 20 ngiri in case thitima ciure. Rimwe ngagura tumaguta tata twa 15. Ng'uri ngaiga ya mwana ya indathi kiroko. Riu mboga iria ndamihura kirui nigetha mwana arige ngima na thubu wake wa nyeni. Mwana uyu uraciarire ri. Kagoni 40 shillings. 40 bob. Mutuku maku. Ni kugura. Ni uka naguo. No gacorwo. Ugacorwo ki? Tukai hau. Ukiruga ndukakiria. Yes. Ugathima mai. Riu ri jama akiambia gukira. Akiambia ningi kwaga guka. Ngirigo WhatsApp. Maundu maya matumia ake agitiga. Ndagukuhingiria. Ndekuhingiria ona kwanza kuhingwo okete akikoma na mugutho na jacket. Ati. Na thogithi. Niguo agukoma. Na nie ngiciruta ciothe ngiruga kona. Ndagakuhutie. Ndakuruta nguo ndagakuhutie. Na ndararia. Akirite. Muthenya umwe ngirira ma. Akinjira we wa mwariria ni agugucokeria. Acokerie. No gukira. Oka kiroko ri. Egukwira ni kunyitwo aranyititwo. Kiroko. Mutumia ungi akinjira atiriri. Na riu nguria wa Zainari nguria atiriri. We ni muthuri waku ni ombanaga. Ai wakwa ndakiombana. Marakienda guthukiria marriage. Akinjira ni muthuri waku ndiramuonire aingira handu runjini na muhiki. Ai nie ngamera. Ani marathukiria kihiko. Muthenya umwe aukire akihura haro ni kumuria uma kiroko. Oumako. Kiroko. Na kinyira ndimwandikire irua ria kumwira ni sorry. Ni kumuria. Oumako. Oumako. Ndiramuria atia. Kwanza njuragia nyumba ino ni yaku. Nyumba ni yako na ni ya 5,000. Ni arakuria kama ni yako. Ni ajuria kandi yangu. Akiambia nginya kwaga kuriha rent. Gasabio. Ndihuria madeni. 40 no aratiga. 40 rimwe ni akundigira. Ni bata ni ya sapati ya raji. Raji wi hangie. Rimwe akaga kuhe 40 wakanjira ndire na 40. Wi bange. Kagoni ndirikanaga mwana wakwa ena mieri ina. Ndaumire Rubeni maguru nginya cioki mau gwetha wira. Maguru.
o hingo tumaga thaa kenda na mutumia ungi nigetha by 6 Cio tukore iya mwana utigire ku mwana ndatigari he neighbor kumuoya kiroko gwakia ukamutiga nyumba rimwe na gatheri ingi nigacoka riu tumaga thaa kenda nigetha mwikoro cio kimau 6 nigetha tukoro cio kimau 6 mukoro mukiruta wira uriku cio kimau kayo guthi kuona katari guthi kubahatisha wakinya o hingo wakinya mukaigwa wenye wamefika saa hii mmechelewa na dakika 5 murudi kesho nyingi rucio tugathie ukawacoka maguru nyingi rucio wambie thabari nginya cio kimau ringi wakinya hau ukerwo leo ni wanaume walikuwa wanachukuliwa ndathire thabari icio ithatu itekuona wira kai nyingi tigana naguo ngiambia gucemba nona kuria dump site atumia macemba gukona kuno uri uracemba makìria maratathi ma plastic make twacembaga ku kungiahitirie uke na rori ya soda na ni expired ku kwari pate nicio mukunywa nicio tukunywa nginya woragia neighbor we na mango aketo sajania na orange na ni expired ati gia na nicio mukunywa nicio tukunywa nguku cingiateagwo dump site icio nicio twariaga nguku ringi citeirwo ni mukawa kana icio nicio tukuria ani mundu ni eguthi gukomba mutu wa chapo gukiri na sherehe uruge nguku na ni rieteirwo yes ringi mugichemba ni wona tuirio tutu ti tuthuku we na riu tondu ndona tigiro kindu gia kuria ri mukaria na mwana ugatuoya tuirio tu kai ukaria tuirio tu na mwana ringi kamugate urona nyingi tikoru gaka no turie na mutikurwara tutiarwarire tamaka tukeingatwo ploti iria tuikaraga iyo ya 1500 nikurega kuriha ni kwaga kuriha rent ngitwarwo nyumba ya ihiga ngikenai ya 3,000 no twararaga tufurutite kuura niki kuingira mai okumukuru ni ndiage Kenya ndiage twaro apartment ndia kiuma mabati-ini kuria ndirariago ni mbia maguru to ni kuingira mbia Kagoni ungimiona hando yure we ni ukura ati ni uria igana afu ira kuria maguru igikuhuhaga riria twathire riu kuu kwa ihigari muthuri agithuka totally ngiona haha reke nyume na mahoya hoere mucio uyu ningi ni kubaya muthuri ndaroka urio Zuwena kana ni wasi ndio Zuwena no ni thia muthigiti thia hingo ya Ramadhan ni undu wa kuheo chakula ni undu wa chakula Guy ni uramenya riu ri ni aranyonia riri matharau so I'm not even interested na dinio yao ndiri interested muthuri agithuka piuri kuhurwo kwaga guka ona fote rimwe ndiraheo nie Kagoni ekehurire atumia nguo ngihura nguo ngathia nginya kundu gwitagwo fedha ngaigara tumahiga-ini huragire andu nguo nigetha riri rucio agagwika atiri guka ici nicio tukuria ugakorwo na kindu kia mwana ndaguraga mutunga uhitha kiria nguo-ini nigetha ndakaukore nigetha ndakaukore nie Kagoni mundu meri ambiririe mateso hau ikuguthwo ndaguthaga tandarama cia haleluya ati wahurwo kuria uma ku kana urathire ku kuhingo ndamuritie kayo tatwendete angikorwo ndutwendete twire tume tuthie ndahurirwo muthenya umwe ngihe neighbor kadem thimu yakwa ngwiciria gachataga na chari yake ona ndandikite uru amwire ndia nitakupigia kesho muthuri nake ni ndiatindaniriire oya thimu ndagicirie message ni yakwa ngimwira asati yakwa ri ni mundu guteithietie na thimu no ndimwite nigetha umenye ni ma ni Kagoni ndahurirwo haro ngiuma itari iratu kana furana ngithie kwa best yakwa ni uria wahurwo ni uria ndahurwo ndakinya kuu kwa best yakwa ndamwire ni mahitha ithatu agioka kwa best yo yakwa tondu kaingi ndathiaga hari we niwe watuheaga cai na ranji
Nĩrĩa tũtarĩ. Kĩmera hitha. Ahithire gwake thukũ ici. Mwana ĩkũ hĩndĩ ĩyo? Twĩnake ndora na mwana wakwa. Akĩhitha thukũ 3. Ya kana ndathire police station na night dress ya best yakwa. Tondũ ndikĩrĩ nginya nguo. Ndathie police station ya tori akera mũborithi atĩrĩrĩ. Unaweza mchukue ukitaka. Si mchukue kama unamtaka. Ndahũrĩtwo kĩongo gĩkĩimba na gũkũ ibire. Nũrĩa ngũthĩtwo. Tacia hallelujah. Darama. Yani ujire thaa ici yo not even 30. Yeah. Mwiritu munini muno. Ndure mamu wanyu ũngĩhũrĩra. Yeah. Ndure baba wanyu ũngĩhũrĩra. Cũcũ wanyu ndarĩ kuo ũrĩa muoya-inĩ. Uka wanyu ũrĩa wakũmenyagĩrĩra ndarĩ kuo. Ũyũ nĩ mũthuri ũreciragia nĩ mwĩgitio. Yeah. Akũnyarira ũguo wothe. Ndwakinyire handũ kaigua ta kĩongo. Gĩkĩ nĩ gĩkũrũga ndathaka. Rĩu gũtiarĩ kwega. Rĩu rĩrĩa okire borithi bakĩmwĩra ũtware mũtumia ũyũ thibitarĩ na wathaka tũgũikie thĩinĩ. Amerire no muoyo ũngĩenda ũikarage nake. Niĩ Kagoni ngĩcoka ndakomaga magũrũ ahũmaga ngetĩka. Okuga unasema ni ũrĩa hũrirwo nginya ndaingĩria guoya. Ngĩrwara mũthenya ũmwe ulcers. Ngiuga reke ni fast. Ngĩhũrĩra my aunt, the last born to my mom. Kimwĩra gũkũ rĩ niĩ marĩ niĩ ndiũĩ gwĩka atĩa. Ũmenye ndangĩnjĩta gwake nĩ mũhiku ena gwake na niĩ ndĩ gwakwa ndĩna mwana nĩngũthiĩ gũkĩmũikarĩrĩra. Gũtingĩhotekeka. Na kana karĩa kangĩ nĩ watigire muoya. Nona rĩu ndingĩhota gwĩka atĩ acio erĩ nĩ ũgũkĩmetia kana ũmerere kenjikarage gwake. Ũcio nona ni burden. Akĩnjĩra tũ fast tũhoe. Ngĩrwara ulcers. Tondũ wa ndĩna stress nĩ nda fast koguo acendiire iteka mwĩrĩ atĩa. Ngĩrwara. Ndera mũthuri marĩ. Tũthiĩ ũndethere ona omeprazole ga ciringi 10. Njĩre mimi sina pesa. Ngĩandĩkĩra my aunt message ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa ndĩ mũrwaru ndirona ta ngũtobora. Ũkaũndware thibitarĩ. My aunt okire thaa icio. Agĩũka akĩndugĩra ona my aunt nĩwe ũragũra nginya irio gĩtingĩgũra irio na gĩkiuma gĩgĩthiĩ. My aunt akĩruga irio tũkĩrĩa kĩndwara thibitarĩ kĩgũrĩrwo ndawa ngakũnywa. Nao ma sisters za mamangu wakachanga ngĩgũrĩrwo ndawa. Best yakwa acemanirie nani akĩnjũria ka ũrarĩ wodi mũndũ yũrĩa hana kũinyĩrĩrĩka. Kũu nakuo rĩu akĩrega kũrĩha rent tũkĩingatwo. Ĩyo nĩ nyũmba ya kaigana tũingatwo. Ya kerĩ. Na no ũrahũrwo. Na no ndĩrahũrwo ta cia kũrira. Hĩndĩ no ũrahũrwo rĩ. Nĩ mũcokaga mũgacoka ũrĩrĩ mũkonana. Yarĩ ta rape case. Tondũ egũkũhũra na akũrwo ndĩ kuo. Ũkĩendaga no tekwenda. Na rĩu nĩwe ndũkũgĩa kangĩ. Kana. Thaa ici. Hĩndĩ ĩyo. Ona Ngai ndarĩ etĩkĩre. Nĩonete nĩ gĩkua. Haha onete gũkũ ti kwega. Rĩu ũmenye rĩu ndĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya ihiga rĩ nĩndambĩrĩirie gũthiaga kanitha. Chini ya maji atekũmenya. Ndanathiĩ Kagoni. Thiĩte Kagoni ngerwo njohe kĩremba kĩa yellow. Mũciĩ wakwa nĩ ũkuonerwo wega. Wambe wohe kĩremba. Nyambe njohe kĩremba kĩa yellow. Nĩ ekũhota rĩu kuona. Kuona ndonirio atĩ niĩ ndĩ mũnabii. We rĩu. Niĩ. Ngarigwo niĩ no niĩ nderwo. Nama. Ngiuma kau Kagoni. Ngĩthiĩ kangĩ. Madam wĩngĩ akĩnjĩra kũ pastor wonaga ĩ. Na gũkũ kijiji na gũkũ thĩinĩ. Ngĩthiĩ. Nginya karecha Maria nĩ thiĩte. Atĩ. Ndakagia kando ũtukũ mũthuri atarĩ kuo. Nyone kana rĩrĩ
kwani kwina kindu kireka ati kiratuma marriage ino igeka atia thogothane tondu ni thogothanire fiu nginya kari Maria ngathie kero njikie kado ya red na ya white ngakio tukwa tanokai ngihoyaga ri wapi oka no ari kuhura wega kana age kunjariria haya ngithie kanitha kangi ngirothie na mbica yake ndakoretwo ndaruta kibarua nda save tubesha tunini ngithie riu kanitha tondu ndakiritwo ngathie na muhothi pastor cio akanjira atiriri oya mbica iyo mikio ngamiga inene ni ari mugithi inene kanenai ngiugaga uria kìhiko gìakwa ndirenda kirugame gacoka ka police cumbĩ ngwicirio na kamati ya wachai igitwo nani batie gukoroki we cumbĩ waheo nĩ pastor kana nĩ ni pastor ngahuhai ukahuha cumbĩ agacoka kanjira ikia mbica yo iguru ngameikie gakoma na nda kanjira madhabahu imemkata igirira mbeca mothi nigetha madhabahu whatever itikire ndaigirire muhothi mbia ikithira nginya akihebea oi irio gucivite tondu manyamu maya ni maramurega irathi gakoma na nda pa waikia mbica ikagarurukira riera-ini goke komete mbeca ukuonete na kuhura nguo cigathirira hau he nie ngiona kuguanga gutirarehe cangwe mbeca yakwa akinjira atiri tuthie Gitengera ndigwe kwina pastor ona ndina fia ona niwe wandeheire fia na ti Gitengera town ukinye Gitengera woe nduthi ya mau ya Meri Gitengera na kuu thiini piu ndakinya kuu ri ni muthuri pastor uyu kana ni muthuri man riu ri ndiko kiiturura uria atumia meiturura na atumia mutigage wanaririe ugakiana ndeto ni gwakwa gutira ikarika ngiiturura akinjira na Biblia yugete atiriri tukanatengani cia andu eri no haha ino yaku akihoya akinjira ni roho anyoni uguo we ona fati uhikio ni Mathai ajirire Mathai niguo roho auga niĩ ngiuma kanitha ri twikitengera tauni ona tuthiete uguo maguru ri nigetha twoe nduthi ri niĩ no kuhiuria thunu nyone kana ni ngukiona Mathai tondu roho akiuga ni nguona Mathai niĩ ndacoka kidionire Mathai Kitengera ona wakunjira hai niĩ twakinya kijiji ri Mathai iria irahituka ri ni irahituka na ibuyu kanjira we itanunua dawa ya kunyorosha mwili hata ya minyoo iko yote hata watoto atirira kuria unataka kuolewa ngioria Mwathani sinicio Mathai iria ndumagira ona Mathai ona ndire na afia na we na minyoo hajira yote hata ya minyoo iko hata ya watoto inanyorosha niuga Mwathani uyu niwe Mathai uria ndireragwo nyota ya Masai ni nginya ndona mundu muturu maturi macunjurite uri ngahitukira hau ne kana egukinyona ndakirwo roho ni auga ni ngakio ni Mathai ni gutire Mathai ndonire ona umwe ona ndiageithagio ani uthirire pia wathie Kitengera nginya Kitengera na mwana ng'ong'o gutire mapasta umwe wa macio akwiraga we unafaa kuwa wangu roho anasema we ni wangu horera dikinyete tafari riho tigala ihenya kuu kwa Mathai gukirunda ngirwo kwina munabii ungi riu nona kijiji the women are so idle tondu menya maica ni cheap ku nigo nyumba tariu iyo ihiga ndaikaraga ya 3,000 ri haya koguo kaigua atiriri kwina munabii ungi ona ni ndirathiete ri ni aronirie uhoro wa muthuri wakwa tuthie ngutware ngakomba kamutu ni ugithima uko mutheri kwa munabii ndakomba kamutu ri munabii akoya raini na ni mumbaruya akoya raini akoya kanjira ucio ni muroge ni muroge kai kahoerai kìhiko ndahoya thuku igiri
nari ngakiongererwo ikumi gagikinya 50 ni ukuheo 50 ni nguheo 50 ngona ni marari muroge ngona ndongererwo ikumi cia kinya 50 ni marari muroge na 50 kau ni nguthie ngure kanyama ga 50 ngacoka gakabatithia ngetha at least kaibaibe tunyama twiri na kirui nikasema ai kai guku kurathia atia haya tukiingatwo nyumba iyo ningi iyo ya ihiga riu mapasti tu twari ku ihiga twaingatwo ri ngithie ngiaria na madamu ngi ari mbeshte yakwa ngimwira ni twaingatwo na ndiwe gwika ati ari na kiate na landlord uyo wanywe ahe nyumba tukari ha headmonth landlord yanyu ona ni landlady anyonire akijigwira tha akijira ni sawa lakini usikose kunilipa yale ya ngirichi igire yale ya ngirigire ya mafati yonko mukuru ndacokio mafati-ini tukiingira nyumba tondu nona rikuria ni twakiingatwo no menye landlord wa kuria kwa ihiga njiraga atiriri uyu muthuri tondu arakwira ati ndari haguo ingikwira kuria ndimuonaga no nie tu njui ndina kuingata takoro niwe wi haha ndingia kuingata no riu tondu niwe tokeni mwende ikabidi yake atia anyigate tondu ni arakimuona ni nguga landlord ni arenda guthukiria marriage na niguo ndikimihoeire tondu nginya rimwe okaga kanjira ti murihe muthenya umwe okete aturitwo irogo kuma guku nginya guku kumbe ari kwene akinjira ni mikora ari kwene kwa mutumia wene yes agiturangwo agikorererwo kanua gakiararamio hanini kai na no ni mumutwari thibitari ngimuheaga ucuru gatarakihinguka kwega akiri na ndigi riu twathi kuria kwa mabatiri maica namo ni ile ni mbaya mutumia ko nyumba yakagwo hau next mutumia ucio akinjaririria gwi foreman ucio ni mukirinyaga akimwira super udem kazi yake anateseka tondu rimwe nginya ndamira mutiri na kindu gia kuria mungihe turie na mwana kiri na ng'aragu tondu rimwe nginya muthuri ringi oka kiroko no mathie koguo tutinaria hwai foreman ucio ni anjiguireire tha kinjuri ni ukuhota wira ni ngimwira mani nguhota anjikaragira na mwana foreman ni nani ngaruta wira wa mjengo kiruta wira wa mjengo ma kiruta wira wa mjengo na no ndirathie kanitha kuhoera muthuri rimwe cirathirira ku kanitha-ini iria wathukuma rimwe rero kwena ungi ni arona kwanja kwena ungi ndathia kanitha ngiro ume ku kwa muthuri ucio brother yakwa ndironire ni ubati gukuhikia na ni mugithito macicio ri nona tule twari twatene tuthimagiro na njiri ciakiria ni ndu ucio ndingihika ona haria na koronia akora kabambi thina ndikahike ku ndingihika ni ngiruta mjengo tukirikia nyumba riu kagikinya handu ngigwa I think enough is enough ni hoire ndiururukire kanitha mandeire mbia ngucokie thutha twi nyumba ire ya ihiga ri ngirwo kwina munabii na kuu chombo kuria tuikaraga ni ngitigira gathe muthenya ucio gathe ngwiciria kari broke kari nyumba toro ngigatigira mwana ngitie kwi munabii ucio mugithi ngirwo ni arutaga mapepo na nionaga ni ndathi kanitha ri tondu twakingirire kanitha turi o ithueri ndigituritie marunya bararitie moko uguo na iguru mwina mu pastor mutheri twina pastor ndarakihoya riu anyitire uguo mashetani toka nogire Kagoni nginoga eke ngwire nona mapepo maya maragia ti mama mundu ni amenyaga uria augaga ni tondu ndakinogire ri ngiuga kireke njarie ni ngiaria unaitwa nani kagweta kiritwa na hau umefanya nini nimemfungia ndoa umefanya nini ni wari uraria ni ndirakimenya nginogire Kagoni ni guturia maru na saitani ndarauma ni ndimwethire nyone akiuma ndirona ikibidi njarie ni ngaria oria ngacokia nini ngiona ndaria muno niuga nimekufa nimeenda na ngijitambaliza chini akiuga shetani ametoka ngikoma thĩ ati akihoera akiuga asante baba
Sio shetani ametoka. Mwana wako huru. Giwe uria ngugaga ngicoka ngiokira kijuria fulani mwenye ulikuwa unamtaja ni nani? Kamuheni oringi. Si unaona? Roho wa Mungu anaona. Agicoka akijira sasa nataka nikupe ati anyiti oguo ahuhiririe unabii. Ni ndanatuika kama unabii kanitha nyingi. Ona ni makaga. Ni ndukandathire. Ni makaga. He ada kuhura gicimuchu. Ni kwa kuhuhagiriria. Agicoka akehe gibinje. Ni akoire gibinje. Ile gibinje. Tewa gicimunjirwo. Ndamakite. Agicoka akehe gibinje. Ni ngirathuka tamugue ona ndiendire gucokorora thutha. We anjire ati uka roho ni uga. Gicepa. Riu tucoke kure riu kwa mjengo ni ngichapa mjengo ngiuma nyumba yo ngithie niona nyumba ya ibati ya gorofa no gwakire ni njui uria yakagwo tundu ndanaruta wira wa mjengo pure proper. Riu ndaruta wira wa mjengo Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Ukurihwo mbeca cigana pande? 600. Friday, Saturday ginya thaa 7. Saturday ngiumira uguo ngoya nguo cia mundu kahura. Na Sunday rimwe. Riria gutari mjengo ri ngahura riu thiku icio itari mjengo nguo cia mundu gifarua. Riu jamaa kuigo yahuraga ginya kadira wewe nitakufanyia kitu watu wenu wakiniangalia hivi waone na kuanga na kutu ndani ya roho. Kai. Ni agugwitia mbeca irio thukumire. Mwana gukimuhe. Mwana ni akuruta. Ndiko kihitha ngiciria gatirona. Katiga gacomorera baba yao. Mbeca. Akoya. Ni. Ona kaya gukigura sapa ndego gikena muno. Akauma gathie. Mutumia akiri na mbia. Ona ndego kwira ebu nikopesha 500 hapo. Takurudishia kana kwira nipe 1000. Ni tondu ndiki in love. Ukamunengera. Na we niwe uma mjengo. Ngamunengera. Wira wa mjengo wathira ngiambia nginya kuruga tubajia. Hari na gathukuru hau ngaruga tubajia ma. Wa dolari guko nginya biro tondu ndakirugaga na nguri. Biro nginya guko ria yani sikuwa poa kabisa. Riu muthenya umwe ngiuga enough is enough. Muthuri uyu nini ahu amenyerete kuhuragwo uu. Na kio muthi. Ni nguhura umuthi. Na ndanandigira mbia. Ngikuwa mwana na ni kwauraga ngithie kwa kazi yake. Kimuria atiriri muru wa nyukwe ko madevu. Akija tuthie nguonie base na tukanjuge ngimira ndigukuga. No thaa icio ngorweraga papa. Ni ndi murakaru. Umenye ndahuragwo na nyundu wa ku avoid shame. Ingiumire nja nilikuwa naeka fake smile. Na ndahuragwo ngirite. Ndungiamenyire. Ndukuga mbuka nake. Unless usikie nyundu ni mafati. Haya. Akenyonia kwa mbere. Kwa sanga kimwaga. Wa keri kihiki kiuga atiriri unatafuta mandevu. Hata ameniachia pesa ya sapa ameniambia nakuja kukula. Magigua ruo ma. Riu gwa keri niki ni chang'aka. Chang'a bado. Uyu ni muiretu wa kirafu ni urouga. Ngigua ruo. Ngiuga leo ni leo. Msema kesho ni muongo. Kazi ni yake rire tondu nionire ndarakara tondu ndarugamite haha kamurango-ini nao marariria hau thiini. Koguo ndanyonaga muhiki ucio ndanyonaga. Ngithi gicoka na mwana wakwa. Kazi ni yake nake akihurira mzaya akimwira atete umenye uria uguthi kwaria na mutumia waku ni aigua Monica uria uga. Etagwo Monica utawe. No tutihana-ine. Esa mutihana-ine. Riu ndi nyumba riu kuria gwake atikari. Ndaiguire umbwa. Toka nje umbwa hii. Kimenya nini weta ngui. Tukuonana. Na nona nyumba iyo toikaraga iyo ya ngigiri. Riu nakuo kwari was. Kuu kwari swimo. Mai kuigira. Na ni sewage. Na ni sewage. Yeah, ni sewage nginya mwana wakwa arwarire githuri hau. Ni sewage urathi kukanyanga uguo kamba ugakanyanga gipandi ukamba ugateretha ukamba ukagwo kuria. Oh no. Yeah. Kana gipampa. Na tuthafuria twaku tureko ho. Tura nyumba thiini. Ni na nguo. Na thaa icio ringi nginya nguo imereirwo ni mbia iranunga nginya mathugumo ma mbia.
Uriri ureka u riu ni urugame iguru roriri unyitirire maturithia atia ndikage mai at least kana ukoherera tubawi-ini ku iguru kai yani uthini uria uthini fiu ucoke ukihurwo ni kuria wega riu muthenya ucio ngiuga atira uyu nake ni amenyera muno riu menye ndina machungu I have that pain ndimepairite o ya miaka mingi agioka agitana ngui ngimenya ni weta ngui ni ukomenya ni ngugaga umuthi akijira toka nje leo ni mimi na wewe kiumaja akithiko ni gave coffee ngeinama kekanyita we kare gakuhi ndagaikirie mabati-ini kwa neighbor kinya indo cia neighbor ikigwa akirigo kai wagoroka akenjoja mimi naweza chapa na mwanamke kimwira leo either nikufe ama ukufe wagukuerekea kweli nimeamua ni ndeigua riu nginyite mwisho nimeamua sasa kagioka ningi kuhura ngikanyita ngikatandika ngikaruda thi ndiramuhura ngiugaga abu mwizi na niwe andu magioka riu mambire kurora Afro cinema tondu ni mamenyerete ni nie huragwo na ni nie ndi iguru ndirahura we iguru ni urahurana ni nie ndirahurana tukigiranio akijira atirire nimerudi kwa huyo malaya mwenye umeniambia niko na yeye na nitakuja saa 7 na niwe okire thaa 7 ngihitha tuhio mbaka urere ahuraga nayo ngimihitha ngikoma maguru-ini riu maneiba manjirite atirire in case agwite tondu mundu ucio aturakwiraga agakugera ngero ri we uguthe itakeifa toka tuhitukite na murango tondu menye murango wa nyumba cia mabati ni wa matiramu ogwo magoka mahitukite nagu muthuri agioka agikara thi ndigumbeire o ndirona guo na haria huranire ndirarora tumirengeti-ini o maguru-ini ngiona andorete kindu ndagika 30 kai ndirahuhia ndahuhiria kuraihu ndakanjiwe ni ndirahuhia mwaneku twinake riu no ngihura ari kwa neighbor akirora ngagithia hau riko akiaga tuhio akiri haria aigaga bakora akiaga kihaimba uriri kagonire ke ngwire kuma hindi iyo ndegaruraga agaikara thi ngaikara thi wa gukoma mbere ya kome ingiahitirie nyume ta ndirathi kioro agokira turorane wa mbere gukoma no riu nginya hamu riu onake ni agwitigirire ndaruga irio ageterera nyambe ndie arie rimwe nona muikarite giti kimwe uguo riu ri ngamurora ngona ahana kuraga riu urona mundu ukona blood yani mundu ni mnyama nginya ndarotaga andinangitie ngathira koguo ni ndiramwitigira na ni aranjitigira na nie ngithie kanitha ngi bado ngiuga kwa niko nini ngioya maguru nginya kabiria pastor ucio ri ni kwiciria mau make nimo makinyire akijira andu eri umenye ici ni roho igiri tofauti uria ni muithiramu wewe mu Kristo mutingĩiguana second no mutiganire kana either wewe ugicirimu tuike muithiramu no kwe wache kuchanganya nini ngukihota ndingihota akijira riu ri Ngai ni egũgũteithia na very soon ni ukuhota kuma ku riu ngarigwa atiri nduru mathie ku mujengo ni wathira ndi wa ibarua nguthie ku akijira stop doubting yourself riria ugatua matuo uge ni nguma ri Ngai ni agakuonia njira ya gwika atia ya kuma nie ngicoka thino kindiai riu kanitha ngite itekumigweta nene muno no riu ni atiga gukuhuraga ni agwitigira ni turetigirana utire waragia no ri ungi ona ngeithi cia mwathani gutire no ndegutiga irio koguo thina no urandea na matharau kwandikagirwo message ni girlfriends side chicks makanyandikira message makinjiraga njire muthuri acenjie kinyatha ndwathiana kiria kimwe na matimwire na kunjira gathe ni goka tene muno karugire cai
yani madharau ni madharau pure. Ya ni ngiuga kanitha no njigua ni ya devil worshipper ni reke thie ngagitongere kuo ni na ngithie. In fact ndathire ngikora it's like any other church. Ndaiguite ko mundu anga muthia munguru mokai mugaikara ku but yari no mo church. Ni hari ari ngari kire nyingi ni ngari ona ingigura ngari umuthi ngwiro ndi wa Illuminati. Haya ni ndi ku ri jamaa ingikijuria atiriri no nakwanga mrembo lakini wewe unaonekana uko na shida niki ngimwira ni hari anginyete ndaigwa ta ingikinya mwisho wa marriage no ndi. Ngimuhega story maria ndanagerera kuria ndanathie kanitha uria ndanahurwo uria ndanaimwirio uria ndanacunga macani ugereine na mundu nginya thina na gutiri undu arona. Akithiro no ni ngwaria na pastor tumenye uria tuteithia. Na riu tondu na bado no ngini urathi kabarua ka mjeko kindu ta thuko ithatu na save. Ni ndigicenjirie maskani mabia handu mwana atarona because she's innocent. Ngisave ngioheo bia nigetha ajo ni heo bia ajuri are you sure you want to leave? Kigwa yes. Ngira Ngai ni haha. Gwiciria ni nginyete mwisho wa kihiko giki. I tried my best na ndaigwa ni ndanoga. Gwiciria fatie kuma. It's not easy. Tondu o hingo wathie kuma ukamuiguira tha ukaboga horera. No warora thina uri urahitukithirio ri ukera Ngai ai angikorwo giki tikio giakwa ri hekari njia kuma guku. Riu ngiamua riu pio ngimwira nie ndamua na ngira Ngai nie mwathani ndakuhoya ndahenagia andu njikaraga imara daima no ndaikaraga mukuru kwa Ruben. Ngimwira nona ku njugaga ni njikaraga ndakuhoya ku nikuo nguthie guikara and I won't care. Ni ngithie ngietha single room ya 4500 ndiakeheo mbeca ni pastor na ndiriona ciakwa ngigura kama atureti ndatwaraga nguo imwe kwa imwe yeah ti ati waumire ku no ngathie ngagura ringi gakate-ini kaigana ngekira kanyumba gakwa ga carpet tutu twamana ngara kama atureti murengeti wa mtushi tondu wa mutumba niguo urona to ngikorwo raithi hanini uguo. Riu muthenya uria ndaugite riu ni ile siku ya kuenda kabisa. Ngimwira 2 days earlier nyoko mwariria onoka kiroko ngumuhe kinya sai riu ri I'm now silent. Ndikumuria urarire ku I don't talk. Angeithia no sawa ngageithuka I'm not rude. Ndakira ni umenye ni kunoga nogire ni kuma urauma ri ya ni kuma riu ndiruma. Na ngimwira riu ri ni ndireciria kuthie gicagi ri nyambe hurukie meciria. Kenjena ni nguka twaria kimwira ni sawa. Okire kiroko ngimenya basi hata ndi excuse mzuri ya kutoka. Na agithie wira ndwamuria nako ndonoka twaria ndakinogire. Ni ngibanga indo cia kwa ngicoka kanitha ngithie ngiheo fare ngioya nduthi na indo iria ciatigarite. Ona mutumia kiateka niwe wamwiraga urathama ndurihite nyumba ngina ningera mutumia ucio atiriri tiwe urahama ni mimi ndio nahama mwenye nyumba yako hizi ni vitu zangu nimechoka nimeenda. Akamwira sini naona bibi yako anatoa vitu. Muthuri akihurira thimu ketulia mama Zai kwani ulikuwa uende na uende kabisa. Ngimwira no aririkana ndakwiraga muthenya umwe ngouma na ndigacoka ukajetha unjage ukinjira njike ta mundu mugima ti mundu mugima ihinda ni riakinya. Kenjera ngithe ndrogita ni urenda twarie ningi kai wathie gia biu ingithie no ngoro-ini tondu marriage ino ni ihinda iraihu ti easy ku. Waikarire miaka igana waikarite kihiko-ini miaka kuma 2015 December to 2021 hapo. Yeah. Hiyo ni miaka yakwe mugwanja. Yeah. Riu ndiari izi Kagoni. Na ngoma nake ndari mutwe mwega ndathamiraga single room. I'm jobless.
no nderire Ngai haha ona okorwo ndi jobless, I'm going to start from there. Ni ngiambia gutahigira andu mai tondu brotire toikaraga andu mataga mai iguru ngatahira aria mari iguru riakwa mutungi umwe ciringi 10 ngataha mai ukamatwarira nyumba. Tofaru aringi turia twangondetagirwo kiringi South B fedha ni ngathie ngahura ngiona wira wa guthambagia BNB o ciakoretwo hingo ciuma uguo ndarihwo 2,000 wiki mina jisort nimwe ni gukoromania bado ndirikana kwi mutumia ndahuragira nguo tutiari na gia kuria na mayanti uri ongedeithie thaicio hayuko stable saio sasa ngimwira atiriri ayete mbeca na bank cigana u na ingi ciari hau metha-ini uguo ngimwira hega 50 thie ngurire mwana irio riu tondu ndakiri na mbao nyumba ndikire mucere ndikire mutu ga 50 gaka ni ngugura mucere kuota mbao iria ngure mboco cia 20 ikumi ngure nyanya tondu ni mucere kuota ni 40 ikumi ngure nyanya ya nguri na gitunguru kia nguri na mboco cia mbao anjirire mina ngoja bonangu 50 yeah ndangikuhe no Ngai ni mwega tondu ndirikanaga mutumia ucio ndamwandikire house manager wakwa ati yeah one day yeah ndacokire ngimwanika house manager muthuri wake agifutwo wira kuri arutaga ngimuhe wira wa nyumba gwakwa na itana muhe wira wa nyumba ndamuheaga 200 daily cia sapa iria nyimire 50 iria kuimire 50 yeah ngimuhe riu ri ndirio kuuga single room ri mzae uria wa mzae madevu ule mandevu ule wa Mombasa ule wa VP sister good night love why guys love ya umira mathena macio maji tukiambia kwaria aya saitani ngeke mwonia single room agiuka akiambia kurara gakuo igugicoka gwaki na ndoa ni mwacoka nuo ngihurira my auntie who sister ya my mom the last born, she's my best friend twaragia mucene ukimwira ni kuragirire finally gathe gatia gicoka madevu ni acoka ni arenda tucoka nu ona ni anjira njethe nyumba ngetha nyumba ingi ndi uyuka guikara guku gwakwa akinjira atiri wewe uri ogwika nigetha mundurume uyu akuhe heshima ri ona mutiguthie Kirinyaga mutakuja huku kwangu ikaraga na guku Naivasha road nie ni ngaruga oke nigetha akurute moko-ini mama ciari wega na tugibanga na gathe Saturday kuja ngui iria gagikira smart kai akugire kwa your aunt tugithie tugakiarie tondu twari tuthie Sunday ndakwira Kagoni ke kwire thimo yakagio mate hwaini ndokire nie ngira Ngai riu haha if it is not mine it is not mine nitenganishe na huyu mtu kabisa na ndukanareke Ngai guatha nyundu wake na no that feeling evaporated kabisa ndacokire gugwetha ndacokire kunjetha thimo yakagio mande hwaini akenjira arari wira murie ko tarari na thimu na ni namba yakwa off head ono kinjire akenjira we ni tukwaria kumbe ni kuruka story kumbe ni arahikia kazini yake yes nikio riu atarenda twiki atia twarie nyina ni githukio hikire ngihurira kazini yo yake itamui tondu ni thiri ndaiirwo na kazini yake bado mwingine kijira mama Kesaina rudi kwako huyu mwanaume anataka kuoa anaoa kazini yake wacha nikutumie namba nikihurira kazini yake thimu ngimera horo mwega ni azaina ndĩraigua nĩ mũreka hiki ngimera niĩ ngenete mũno mũgĩke hiki ona akĩhingũrĩre mĩrango na ningĩ one mũndũ no rĩu rĩ kuna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra karĩkũ mũtaneka hiki rĩ na mũtanathi gwĩka maũndũ maya rĩ iyo thimũ wĩmenye
niĩ nĩ thimĩtwo ngemenya ithũkia kĩo iki bera niĩ nĩ thimĩtwo nĩ ndĩũĩ amba ũthiĩ ũthimwo mũirĩtu ainĩinĩra hau rĩ ainĩinĩra hau rĩ ũhiki ũgĩcambaratika ndwekirwo na neti yathiaga kũgũrwo rũcio ndĩagũrirwo gwĩtuĩka ũhiki wambe ũrũgame gathuri gakĩnjĩra ma no ngũgwetha na no ngũkũraga ũmũthĩ wathiĩ ũkĩnjambagia ndĩna mũkingo ndahingĩire nyũmba thikũ icio itekuma ndathiaga kĩoro ngamba ngacũthĩrĩria ũguo ngoria neighbor angalia mata kuna mtu hapo kwa stairs kacomoka kĩoro ihenya cha gacoka na itanacoka rĩu wega tondũ ndiakĩrĩ no rĩrĩ ndaguragia ũgĩgateinio ũguo nyone kana nĩ ngũkĩmuona tũgĩtigana piũ and when I left that guy maũndũ makwa makĩhingũka once ngĩamba ngĩona wĩra SGR twatiganire ndanire wĩra SGR tondũ twĩ nake nĩ ndĩrahacu nĩ ndĩrateseka ndandĩkwo gwa koko nĩ thire utawara nona tũkoko gas urera mũndũ ũhoro wa koko gas akaigua torahũrĩra mbũri ngita na nĩ uhetwo target akarigwo amwĩra atĩa nĩ ndũ icio kamaragũra ũkarigwo ciringi 200 mweri na thaici mwana endĩkĩa ati ukariha rent ndariha tondũ yarĩ ya 45 ngariha 2,000 mweri ũyũ 25 nĩ ngarikia next month koguo niĩ ndatũraga na deni na cycle ya deni cycle ya deni no reke ngwĩre mũndũ ũrĩa wandutire nyũmba ĩyo ya single room arĩ customer agĩũka akĩngora ngĩchapa smile kĩnjĩra hi ndaiguire magĩarie gĩkĩrĩnyaga ngĩchapa smile ngĩmĩrona niĩ ndĩ mũkĩrĩnyaga ngiarie gĩkĩrĩnyaga ngĩmĩra vai mũndũ nĩ kĩuruga njĩra haya kayo mũkĩrĩnyaga njĩra yeni havaya nyandĩkĩra kanamba ngĩandĩka rĩu akĩnjĩra atĩrĩ ndathi Mombatha no nĩ ngacoka Sunday ndigakĩgerera gwaku ngarigo ngombe ĩno nayo ningĩ nĩ ĩrenda gũka gũtambariza muoyo ningĩ watigĩrwo kangĩ rĩu Sunday yakinya rĩ Saturday hwainĩ akĩnjĩra atĩ nĩ gũcoka ndigũkĩgerera reke ngũtũmĩre cia ngũkũ niĩ tarĩ ndatũmĩrwo mbia nĩ mũndũrũme ngĩtũmĩrwo 2,000 ngĩmaka kari ona environment ĩrĩa ndĩraikara akĩnjiguĩra tha rĩu ndathi nake gwaku no nĩ ndirĩ mũkeni tondũ rĩu nona rĩu ndĩna trauma akĩnjĩra niĩ ndirĩ na ũru ndinoka gũkwananga nĩ harĩa ndona wĩ kairĩtu ga gwitũ kega akĩnjũria rĩu rĩ no ende gũthama gũkũ tondũ nyũmba nĩ ihiga yes no ũkĩambata no ũrĩo nĩ mbĩa magũrũ akĩnjĩra no ende gũthama gũkũ kairĩtu gaka ũraikara gũkũ nĩkĩ ngĩmĩra niĩ ngĩhota ũhoti wa gũthama rĩ niĩ no thame nyũmba yakagwo na hau haitũ mwana wakwa aturaga njĩra mamu najua tutakuja kuishi kwa hii nyũmba karigo karauga atĩa ni atĩa karauga jobless katindire gakĩnjĩra tutakuja kukaa kwa hii nyũmba ona nĩ gathomaga hĩndĩ ĩyo kaingĩririo thukuru nĩ mũndũ ũrĩa ndarutagĩra wĩra wa BNB niwe wakaingĩririe thukuru tondũ ndiakĩrĩ na ũhoti ahe 2,000 ndĩrĩ ona mathirĩ ma nyũmba no mũrĩre arĩ singe save he no jama ĩyo yanjĩrire wĩna ma no wende gũthama nĩ thĩna rĩu nditikoragwo gũthama nĩ ũndũ wa nginya deposit ngĩmwĩra ona kwĩna nyũmba ingĩ ina haha rĩ no tũthiĩ tũrore tũgĩthiĩ tũkĩrora do you know that Jamali ni repair rent miezi 4 yeah how akĩnjĩra start from there you are a nice girl abia how tondũ rĩu nĩ ũmenye nĩ twarangagia sometimes njĩra mũndũ it's good to be open nĩgetha ũtige gũkorwo wĩna kĩronda ngoro ngĩmwĩra akĩnjĩra you are a nice girl akĩndĩra mĩeri na akĩnjĩra nĩ ndigũtirĩ ũndũ ndĩrenda no harĩa ndona ngũteithie wĩka irĩtu ga gwitũ kega no gĩthiĩ na mbere na wĩra ngĩruta kwa SGR ngĩruta kazi ikaisha kwanza haya nikaenda kwa baba shop ndigĩkĩte beauty ngĩruta baba shop maisha tu ikaenda na ndirĩ ndaga nginya ũmũthĩ ũyũ haya ngiuma baba shop kũrĩa kĩendio kũrĩa twarĩ ngiambia wĩra ũyũ wa agencies rĩngĩ nĩ ũrerwo nitafutie tudem tuende Saudi tafutie tudem ũkarĩhwo no ũkorwo ita take time no rĩmwe ũgathiĩ tũnyuthi tũngĩ ũkaruta wĩra 1 2 3 I cook
rimwe mundu ni arakwira kìhiko na wageni kuja nipikie juu najua kupika sana ningekathie ngamurugira I get some cash nona gisurvive ugu Kagoni kuma twatigana na mundu rume ucio sijawaiteseka tena ona nduri waremwo ni kuriha rent ona ndiri ndaremwo ni kuriha rent either I'm working I'm not working ndiri ndaremwo ni kuriha rent tena on time ndiri ndaremwo ata yeah wow we hiyo ni bonge la story mwatiganire 2021 yeah 2021 nita miaka ina riu yeah wana kiona mundu ungi people ndigirwa 40 ndungienda ungi ndikwenda horo cio people ri sitia iria ciako uguo ciako tuko rugo-ini ni kuthai uguo no ti haha ti ngoro cigagwo thimu-ini akuna kuchukua matters serious hapana kana kahana atia kana ge sawa ona ngikona tha ici tondu agatigite nwi kana kau ungiakaroraga gaka ni kamumbaru yo na ndikuiho no tha ici she's very smart she's very smart yeah na arathoma kama kawaida ta ciana iringi na karia kangi bado no gaikaraga na Ireland yeah they are very smart all this time thutha wa kugia ironda icio ciothe what have you been doing about it nigetha uhone we uhone we mostly I talk no na nie talkative I talk a lot second ni nyendete social media especially TikTok majetaga hari cute kafathie TikTok ga dance nigetha ndiganirwo I love music kindu kingi I really love music sana thikiririe music ikahoriria ngoro yakwa na gushare njira mundu share someone nigetha kiundu kiu gitige gukoro ki ngoro we no one ta ndoka gucamba guku niwe wiko ucianio he mai as long as you talk na weherera ri egukwaria thiku cigana just to ariganirwo mambie topic yonge so me normally talk a lot I encourage girls muno ngamera atiriri let circumstance not lead you to the wrong way ni madia githomire no githuku ni njui ndikira uma piu ngamera let circumstance ndigatume atiriri kugaga atiriri sasa koroti undu koroti thina ngiahikire kana koroti hurere kana koroti ki ni njira mundu circumstance yaku ndikanatume no itume ukagwa mageri-ini tondu nuwona all that time ndagerera ruo ruingi muno ruingi na ruritu kindu gia keri ungigikara na mundu ri onako ni urakimuhoera ri sometimes ati uruga atiri riu ndu madoma guku na ciana nguthie ku kana gwikate ngai akurathimagira haria we mwenyewe nawe wetwara reveno kugaga atiriri ndingi afford kuriha nyumba ya 3,000 ri ngwikare no ya 15 egutura kurathimeire hau niho gutura hau ha 15 hau ha 1500 ni njira mundu uga ni undu muna just focus rugama we mwenyewe focus tondu ni takorwo dia focus riri ngiakuire tene tondu muthuri ucio angianjuragire tene focus ukuga ndiwe waro ngai mbere tondu ngai ni uheanaga njira ukuga riwe liwalo ugokira ukuga ni yes ndathie ndire wira no ngai ndikararira ngai ndikaga kuriha nyumba yes it's step by step utire mundu wambagie guku wambie guku ringi no wikore wi down ni uru muno ni step by step ugathie umenyerete ukahora tigutinda hau uhurirwo ni uruga ati nguthi ku na ciana ithano ona ithu tumire na ciana na turi okuo yan we ondokea wow ikana gaku we ni wika maundu macio mothe nigetha uhone ikana gaku ndauma kuu kindu kia mbere my aunt is a witness yahanaga taka depression kanini nie ndiendete mwana ucio by the way ndamuguthukagira ina kumuhe cai muhiu
Ahe. Riu ura bleed ra mwana. Yeah. No, ginya ndagacautagira gaturaga na heho. But nowadays she's my best friend. Ginya my auntie ajuragia atiri kai utendete mwana uyu. Ginya uria mundu oya kana gagacanura njuiri we ndungigacanura. Ginya cai ndurakahe cai muhiu. Ndungikahoreria cai ginya irio ndungikahe irio uhorie. Ndarigo mutumia ni ati aranjira ri. Riu tondu kwanja ndirona kahana baba wao. Karakahai. No hakinyire handu o uguo ndirathie ngiaragia na andu watu wanani encourage ringi ngakora mundu oruga ati mimi niko na shida sijui nimefanya nini ngamwira relax karahanya pengo hero wakwa talking music ringi social media kuingira TikTok unajua una heal tu pole pole kuongeleshwa na watu my aunt the last one my mom niajaragiria muno ona kùhoeara ni ahoyagira na muthio ni ajena ni nguhoyagira we sasa nikahil pole na igwere ndakatire short uhoro wa kuonana na mundu uyu in fact nili heal yeah wow yeah riuri wauga uhoro wa andu aya ndungienda people timoru moi no riuri pull up kidogo. Urutaga wira uriku riu? No urutaga wira waku wa beauty? Nafanya. Na hiyo sasa maybe kama uko na wageni, unaweza si wengi. Nikirutaga marketing maya manene ri, maybe uko na wageni, maybe 10, 20 kuruga. Yeah. Nijitagwo mundu akajira akihari cute. Si ukuje tu hata unipikie. Kathia. Yeah. Kindu ta yo kiria wathomeire horo wa beauty. Gwiciria beauty guthomera ri ni kindu giokire hakiri-ini not passion. Passion. Yeah, passion yakwa I love cooking. Passion ni kuruga. Yeah. Niyo no ngizira turugere ona ingeinuka mucie maugaga chef ni yoka. Muthe tutingeingira kitchen. Chef ni yoka kuruga. Me love cooking muno. Tondu ona kaingi ungingora ringi utuku mostly niko kwa video za cooking. Few recipes zinafanywa hivi hivi na at least na sharpen my mind kidogo. Yeah. So hiyo ndio biashara unafanyanga. Okay, ni uri namba ya biashara hiyo ni undu wa mundu urenda biashara catering biashara purely for business. Purely for business. Purely for business. No, ngikihota utoria ngoro eno ri. Anyway, ni uri namba uhuthagira ya for your catering services. Yeah. Ni 0743 108 553. Na no ngore kuria TikTok mathi makani follow. Njitagwo Hari Cute. Rito ndahe igori mwana. Thank you. Hari Cute, you're very beautiful. Thank you. Did I imagine riu makono raikarire kwa kina ndoa ugikinyia thate ungirahanaga ngirachapite urumono. Ngirachapite urumono. Yeah, but I tried. In fact ni ndendete guikara ku no ni gwakiremire. Yeah. So TikTok wetaga Hari Cute. Yeah, Facebook Hari News Harriet. Niko kuge utiri kuniko uikagate uko ndiko umebombea kuko niko ndimainagira kana makajeta kirinyaga babe. Kirinyaga babe. Sawa. Thank you so much Harriet. Niko kametha-ini ya Kagoni. Ni jugaga andu ao tari andu ao mana gwetha brother yake kũhingo twathiĩte tũgĩcemania nake ete na niĩ thitĩnji nĩ kuona ũrĩa riri wacokire rangi ya thao ilirudi. Anyway, sorry, I mean I always say it is so unfortunate especially mũirĩtu ateseka kìhiko-ini ari munini na nduri uragia muscles icio cia gwetiria maundu kana that you know iyo roho ya kuvumilia but riu rimwe maisha ni matigututhiaga uria gutagiriire unasoma vitu mingi sana no riu we wisdom iria winayo ni ta mutumia wina 50 years
Ndiwiciria na mũndũrũme no mwĩtanahĩre o. No. Ndiwiciria nĩ ũgwĩta kana mbeca atĩ ũgathũkũma ũgatwara na gũkũ irabu-inĩ. Ndageria. Wĩna ũgĩ mũnene mũno. We wish you well. Thank you. Na thank you nĩ gũka gũshare na ithuĩ rũgano rwaku, and we wish you well. You have a whole life ahead of you. Thank you. By the time mũragĩkinyia 40 rĩ, ndũgĩtũrĩte gũtũra. Mũno. Yeah, and when you get a chance nĩ ũthiĩ ũtue passion, ũthiĩ ũthome passion ĩyo yaku. Ona korwo nĩ ga certificate level, enda usome nĩgetha ũgĩe na more experiences, ũgĩe na karatathi ũngĩonania, but niĩ njugaga what you love doing, do it. Tondũ kĩu wendete nĩ gĩgũteithagia ũkahota gũkĩhũthĩra, ũkahota kuona your daily bread. Ta rĩu ũngĩra Faragũ athiĩ agatuĩke mwarimũ, mwahĩtania, but his passion kũhũra mbica, gwĩka maũndũ ma production. So what you love, do it and monetize it. And I'm happy you're monetizing what you love. Koguo kĩrĩa wabatara no kũingĩ market mũno makĩria. So hari cute turugire tũindo tũtiganĩte TikTok nĩ gwethaga thimũ kega gaka nĩgeka kĩndũ gĩtagwo hanging. Nĩ gwethaga thimũ kega nĩgetha, yeah, because TikTok is such a platform nene mũno andũ mare market nayo na magakorwo makĩhota kwĩyandĩka. So ũngĩ market kurugaga even on Facebook, all the platforms, they are free. It's a free market. Woka na nyanya ciaku na njuke na ndũma rĩ, it's a free market. Wage market, what you love doing will always take you places. So thank you mũno Harriet. Karibu. Thank you nĩ gũka metha-inĩ na kwĩitũrũra na gũtũthomithia. He mũndũ wamenya ũhoro wa kũheo roho. Nĩ mũnabii. Na smucha. Kumbe kisi arenda mũnabii ana intention ya kũmũra kisi. Anangĩhota kũmũrũnda mũrũnde. Koguo atumia tũtigakorwo tũrĩ ngalibo. Atĩ ũrathiĩ gwetha kwĩ kũndũ, ndirauga tũtikahoe na ndirauga tũtigathiĩ kũrĩ atungatĩri gwetha ũteithio. No ũngĩona mũndũ ũrĩa aragũka, you should be wise enough kumenya aragũka atĩa. No ũgĩkorirwo nawe noguo ũkĩenda, na ũkorwo nĩ ũkwendaga kũrũndwo. Koguo twĩmenyerere mũno. Ũhoro wa gũtwaraga kĩrĩa wathũkũma, your hard earned cash. Tũrarĩ na mũtumia ũngĩ haha wĩtagwo Jerusha araragia ũhoro wa makanitha, kũrĩa mũthiaga mũkerwo we ũgũteithi cigana, we ũgũteithi cigana. Ta rĩu ũguo wathiaga kĩbarũa kĩa mjengo. Na mjengo is not easy. Kuoya gĩrĩa kagoto ũguo na gatukanĩtio na thimiti gĩkoroga kĩu, ũgekĩrĩrwo ndoo ũigĩrĩre haha harĩ mũtumia. Na thimiti. Ona ũngĩkĩgethenyũka mũgongo. It's not kaũndũ kahũthũ. Ũcoke woe mbeca icio ũtwarĩre mũhunjia na gũkũ. I mean, kamũtaiguaga ruo rwa mbeca ciakwa cinduraga kũndura. Ngwĩciria nĩ watũthomithia maũndũ maingĩ mũno, ũhoro wa gũ-save, you save your money. Ona wendete mũthuri wĩigagĩre kĩndũ. Mũndũ gwĩtwo wa kĩama nĩ augaga athuri no ũkorwo na mwega no sawa no kaĩ. Wĩigagĩre ga space ka ũyũ no eke kĩũndũ kana ona kĩehere ona ngĩgĩkua. Koguo nĩ wega ũkeigagĩra kamũthithũ gaku ta mũtumia. So thank you Harriet. I can't thank you enough, but you were a vibe. Ũratũma rũgano rũrĩ na kĩeha mũno rũtuĩke rũgano very lively. Tũgatheka mũno tũgĩthekaga kwĩna maũndũ maingĩ mũno twathoma. And we wish you well. Na tũkawish twana twaku wega. Thank you. And you live many years. Ngai agagũteithia ũgacemania na wendo. Amen. Ũhonie ngurara icio ciothe. Wendo ũgacemania naguo. Reke tũtirihere hau mwĩroreri, ũngĩenda gũtũcerera toguo Harriet atũcereire mũthenya wa ũmũthĩ metha-inĩ ya Kagoni. Ngwĩraga it is so easy. Hau screen-inĩ nĩ ngwandĩkĩire namba ya metha ya Kagoni. It's an Airtel number and it's a WhatsApp number. Ũnyandĩkĩra WhatsApp message with a brief of kĩrĩa ũngĩenda gũka gũshare na ithuĩ haha metha-inĩ ya Kagoni. Nĩ ngũkũhũrĩra. I may take some time, but I'll get back tondũ nacio messages cigĩkoragwo ciĩ nyingĩ. Handũ nĩ ha producer witũ etagwo James Faragũ, wa digital manager etagwo Bilha. Nĩ njĩtagwo Monica Kagoni, neno nĩ metha ya Kagoni.